Tugeithia nanga kunyita ugeni thiini wa mohoro magikuyu hwaini wa umuthi ari tariki 1 mweri ni wa Novemba kana mweri wa 11 mwaka ni wa 2017 ngahoka ati mweri waku ni wambiriirie oro wega hamwe ni mara tukuhaririirie thiini wa Gikuyu TV hwaini wa umuthi ni ati aikari akaunti ya Nandi Githumo ndumwe na Kericho ni moritio maikaranie na thayu na kigeranio kuingira muthenya wa keri thukuru-ini cia muthingi na NCCK gukoro ikimenererio ni undu wa kuga ati ni kwagirwo gukoro ukiongererwo giti gia Prime Minister na munini wake. Oho turiona ciigie mathako ugundukae guthenga thie na mbere kunyitanira hamwe nani ni njitagwo Wanjiru wa Mora nake mutori tuna njira ciko agitufreshia wa Wanjiku. Gakunyita ugeni twambiriria gikujo gitu kia mohoro tukiambiriria ni ati abunge kuma gicigo kia Rift Valley ni moretie aikari akaunti cia Nandi Githumo na Kericho guthingata thayo gatagati kao kuona ati gutire mundu utarabatara uri ungi. Abunge aya maritie marigikaro-ini kia bunge kuria ninge moretie mungano wa NASA na anyiti baru agwo metheme gukorwo magituthura rumena gatagati ka aikari a icigo ici. Francis Kimani no uratutariria ici makiria. Abunge kuma gicigo-ini kia Rift Valley na makiria muhaka-ini wa kaunti cia Kericho na Githumo ni mamenereirie njukaniriro iria iratuthukire muthenya wa ira gatagati-ini ka ndurire igire iria cikaraga mwena ucio. Njukaniriro icio iraumanire na mbututu ya nyanake iria iraikiirie ngari cia athii mahiga iria irumaga Githumo cierekeire mwena wa Kericho. And we managed to talk to the people who are there and the members of parliament for Moroni and I and the MCAs who are there. We beseech the people the need to hold peace. So similarly, though yesterday there were a bit of roadblocks in Awasi and parts of Chemelil, the government managed to open them. We've come here to appeal to wananchi, both the NASA supporters and the people in the three counties of Kericho, Nandi and Kisumu, to maintain peace and calm. My name is Honorable Mutai from Bureti constituency in Kericho County. We are here as members of parliament from the both North and South Rift to come and urge our people to be tolerant and keep peace. We also want to urge our colleagues in the NASA fraternity that there's something which is creeping in, what we call institutional, I can refer as institutional violence. What was witnessed yesterday in Awasi area was uncalled for, it was unprovoked, and we want to castigate it completely. Our people in Rift Valley have never blocked any road. They've never attacked any vehicle. But what happened yesterday, where we saw motor vehicles for Wareng being stoned in Awasi, we want to condemn it completely as uncalled for. Well, thank you so much. My names are Hilary Kosgei, MP Kipkelion West. My constituency borders Muhoroni constituency all the way from Koru to the Nandi escarpment. And as you have been briefed by the members who have spoken here, peace initiatives that have taken place in that area were organized specifically by members of parliament from the Kalenjin community. And the scale and the manner it is going is unpleasant, because it is looking like an invitation and a provocation to violence. Because when members of one community block roads in Koru, Muhoroni, Awasi, and start pelting motor vehicles bearing the names suggesting that they come from either Rift Valley or the Kalenjin community, it is a direct invitation to violence. We are here to tell NASA that if that is the route they want to take, to cause chaos and tension and to invite violence through such reckless acts, these members of parliament from this community will not accept that invitation.
ngari icio iraikĩirio mahiga gĩcigo-inĩ kĩa Awasi kũrĩa nginyagia barabara irahingĩtwo na mahiga. Endelea kufunga barabara na ilhali gavana wa Kisumu alikuwa hapa juzi, gavana ya Kericho alikuwa hapa pamoja na gavana wa Kisumu. Sisi hatujafanya makosa, wao ndio wanatufanyia makosa. Sisi tumejitahidi hapa kama MCS kutuliza watu wetu. Abunge kuma mwena wa Rift Valley nĩ morĩtie aikari a mĩena ĩyo ĩrĩ ĩrang'ethanĩra maikaranie na thayũ o ta mũtugo na matikareke ũteti ũrehe rũmena gatagatĩ-inĩ kao. Abunge acio marutire ndũmĩrĩri ĩyo bunge-inĩ ya bũrũri gũkũ Nairobi. Gavana wa Kericho Paul Chepkwony na mũrunawe wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o nĩ manyitanĩire kũruta ndũmĩrĩri ya thayũ hamwe, amu kiumia gĩthiru nĩ mariginyũkĩte icigo-inĩ icio makĩruta ndũmĩrĩri ya thayũ. Njũkanĩrĩro icio irerĩkana kumana na ngũrani ciĩgiĩ mĩrũgamo ya kabira icio cierĩ kĩũteti. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Francis Kimani. Umuthi niguo muthenya wa keri arutwo gukorwo magika kigeranio kiao gia gutiriha mathomo ma thukuru wa muthingi nikio KCPE kuria arutwo mambiririe na kigeranio gia science. Arutwo kuma thukuru ngurani ni mathite na mbere na kigeranio giki kuria merigirire gutiriha muthi wa rucio matare na mihinga oro yothe. Otoria ciegi igeranio ni ati mutongoria wa bũrũri Mũcagũre niwe Uhuru Kenyatta nerire arutwo aria othe mareka kigerio gia KCPE ũndũmwe na KCSE ati igeranio ici igũtabanio na njĩra ya mũtaratara uria wagĩrĩire ũndũmwe na waragania nĩguo kũhe kanya mwana wothe kĩhoto kĩigananu kĩa mathomo. Uhuru arĩtie ũũ hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuria orĩtie arutwo gwĩka wega kigeranio-inĩ kuona atĩ gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gia thukuru wa secondary kimetereire. Mutongoria wa bũrũri ekumagaretio ni minister wa gĩthomo niwe Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Good luck. Good luck. You are really good luck. Yeah, man. Yeah. Good luck. Good luck. Good luck. Good luck. My friend. Work hard. Best of luck. This is the Best of luck. Aikari a kaunti ya Naikuru ũndũmwe na Murang'a nĩ manyũrũrĩtie rĩendekithia rĩa kanjũ ya makanitha ya gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kwenda thirikari yongerere gĩturwa gĩa Prime Minister na mũnini wake makiuga nĩ mũgarũ na gatiba ga gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gũtabania mũrũrũngano wa thayũ nĩ maugĩte atĩ kanjũ ya makanitha ĩrahũthĩrwo nĩ mũngano wa NASA harĩ gũcũngĩrĩria gĩthĩngĩthĩ gĩa gatiba na njĩra ya kuongerera iturwa itarĩ ho thĩinĩ wa thirikari. Wambui wa Wachira niwe ũgũtũtambũrũkirie ici. Unwani vizuri juu. Aikari kuma kaunti-inĩ ya Naikuru ni mamenereirie mũrũgamo wa kanjũ ya makanitha igũrũ rĩgiĩ kwenda kũgarũrania gatiba. Matabanirie mĩrũrũngano ya thayũ makimenereria makanitha makiuga ni marahũthĩrwo ũru nĩ ngwatanĩro ya NASA nĩguo gũthararia gatiba na kuongerera gĩturwa kĩa Prime Minister. Harĩ twarĩa kwetwo Harrison Mwiruri ndi mũikari wa gũkũ Naikuru nĩ kwenda kwĩra Canon Karanja ati gĩthurano kĩa mweri wa 8 mwaka ũyũ nĩ twathire thĩinĩ wa gĩthurano na tũgĩthurana na Raila agĩcinwo nĩ Uhuru na kura iria cindirwo milioni 8 na rĩu nĩ acokire akiuga atĩ gĩthurano kĩu ti kĩega agĩcoka ningĩ igoti-inĩ akiuga atĩ gĩthurano kĩu gĩtirarĩ kĩega na igoti rĩkĩamũra rĩkiuga kĩrĩa gĩthurano kĩu gĩcokerwo na gĩthurano kĩu tũracokeria mweri 26. Raila we mwenyewe arĩga ndegũthiĩ gĩthurano kĩu na akĩrega na kura rĩarĩ na kura 70,000 tondũ nĩarĩgire gũcaina fomu ĩrĩa erirwo acaine akuga atĩ nĩeruta thĩinĩ wa gĩthurano. Kwoguo erutire eciko upande tondũ nĩamenyaga nĩ gũcindwo na nĩaracindwo nĩ Uhuru Muigai wa. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ kanjũra wa Lare Ward niwe Henry Ndogo wa Weru. Aikari aya nĩ mamenereirie kanjũ ya makanitha kũgerera mwandĩki mũkaru makiuga ndĩrĩ na baita ona hanini. Ona mutumia mwana werute arie. Kanjũ ya makanitha nĩ yũrĩtie thirikari gũthondeka kana kuongerera gĩturwa kĩa Prime Minister na anini erĩ kuma mwena wa mũng'ethanĩro makiuga iturwa icio nĩ gũteithĩrĩria thirikari gũtwarithia ũthii wa na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kanjũ ĩno ya makanitha niwe Canon Peter Karanja nĩ augĩte mũtongoria wa bũrũri niwe wagĩrĩirwo kwamũra Prime Minister ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo kabineti-inĩ. No kũrĩ
kuringana na Harrison Muiruri uria ni muikari wa kaunti ino ya Naikuru kwamurwo kwa Prime Minister ni guthondeka thirikari ya nuthu mugate undu uria utangihoteka niamu president ni arikitie guca gutire na constitution iroiga thiini wa Kenya Prime Minister koguo Karanja Ndaraira mathie macararĩri harĩa mangĩcararia kanitha-inĩ Raila ingĩrio atuĩke hihi ciamani wa kanitha wa NCCK na akatuĩke secretary general. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩro wa Mbui kana nyina wa Mwangi koragwo gũkũ Naikuru. Niĩ ndĩ na ruo rũingĩ nĩ tondũ wa Karanja na gĩtũmi nĩ gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka nĩ tũrathuranire na Raila arera andũ ake matikae kumĩra. Uhuru agĩtwĩra tumĩre na nĩma nĩ tũraumĩrire na tũramũthura na tũramũhe kura iria tũramũheire. Arĩo hau ona ndaraiganĩra ndanakorwo gĩthurano-inĩ arauga atĩ kura nĩ iraiyirwo. Si andũ ake nĩ cigana iraikĩtio nĩgetha gũtuĩke nĩ tũramũiyire. Nake Karanja acoke arũgame kwĩ rũrĩrĩ rwitũ ambĩrĩria kuga atĩ tũmũgaĩre gĩtĩ. Nake Mĩrĩ wa Mbui uria nake no muikari kuma kaunti-inĩ ino ni amenereirie riendekithia ria kanjũ ino ya makanitha makiuga ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ cirĩ na arũĩrĩri ao thirikari-inĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta acagũrĩtwo ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano kĩrĩa kĩratirihirwo. Gĩturwa kĩa Prime Minister gĩathondeketwo mwaka wa 2008 thutha wa ngahĩha cia ithurano kũrĩa makĩria ma andũ 1000 makuire na angĩ magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Gĩturwa kĩrĩa kĩanyitĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA nĩwe Raila Odinga na kũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Musalia Mudavadi marĩ anini ake. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV njĩtagwo Wambui wa Wachira. Rũgano rũu rwa Mbui wa Wachira nĩruo rũkwamba gũtũhe kanya ga gũikĩria oro hanini. Ũngĩkorwo ũkĩenda gũtũmenyithia ũndũ oro wothe namba itũ ya SMS ni 0721890311. Thĩinĩ wa Facebook no ũtũkinyĩra kũhĩtũkĩra Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter ni TV_Gĩkũyũ. Ndũkae gũthiĩ haraya nĩ tũgũcokereria.